he mundu wangorire njikarite akijira hoya Ngai muno nie nyumite kirimaini ari muthuri mukuru nyumite kirimaini mahoya uhoye Ngai muno tondu he mutumia ukoya muthuri waku murwaru murimo wa mukingo hau niho muthuri wakwa okire akioyo ni mutumia wari murwaru murimo wa mukingo oyo ku maruru iriu moyana mararire ku mararire ku na mutumia ucio radio ucio atokomborithitie nyumba na mutumia ucio wokite kumuoya ona andu ni mambiririe kunjira riu arata aria manjui makinjira Ciro nona mutumia ucio oya muthuri waku ta magakoragwo ari murwaru ndianagia thayo kihiko-ini ndiraikaria miaka 27 itari ndagia thayo ngenaga umuthi rucio ngarira tono gucoka kwa muthuri uyo. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice place. When did you join Skymo? I can't remember, but how was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in Skymo. Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film yote. So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right. Let's come to where is our DJ? We have
Here are our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Sisi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, liza swali. Sema something. Watu wakam SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwasi. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo. Studying media production and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huko maploti ziko, ukikuja tu
Naweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to Skymo, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Skymo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, nĩ ndakunyita ũgeni mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ. Njĩtagwo Simon K, karibu thĩinĩ wa platform ĩno itũ nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano twĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ na mũgeni wa Njerera, ũguo ikare hau. Nĩ rũgano nĩ njũĩ nĩ rũgũbundithio kaũndũ, na ĩkorwo mũgeni witũ he ũteithio aragĩbatara, nĩ njũĩ Ngai akũhutia no ũkũmũnyitĩrĩra. Tũthiĩ na mbere kũigithia na kambuni ya Tayari Lands and Housing. Angĩkorwo nĩ ũrenda broti njega, broti itarĩ na macira, broti ciĩna taitũ, broti ci handũ hega, kambuni ya Tayari haha nĩ ũndũ waku. Na nĩ ngwĩraga kambuni ĩno nĩ rutĩte nayo mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie maũndũ maya ma YouTube, na tũtirĩ twakĩkĩgĩa na cira wothe, cira mũru atĩ anga andũ nĩ magĩte kũneo mĩgũnda, andũ nĩ magĩte kũneo taitũ. No tũtirĩ twakorwo na maũndũ macio. Ũguo nĩ kambuni genuine. Ndĩna broti iria ndĩrakwendagia Katutu cia 180, na ndigwĩciria nĩ ndigĩtie nyingĩ rĩu, no tũnini rĩngĩ ta 3 ũguo. Na ici ndakũrĩte nĩ commercial ci handũ cikuhĩrĩirie barabara rami. Ũguo gĩkorwo wĩ hau na no wende kũigithia na Tayari, no wende kũigithia broti icio, nĩ ngũkũhe namba ya thimũ. Cash nĩ 180 na installment nĩ 200, deposit ũkũigĩrĩra 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Namba ya thimũ nĩ 0715 999909. Muko karibu sana. Na wewe ũrakĩenda kũjoin Skymo Creative Training Institute nĩ ũndũ wa kothi iria twĩ nacio, kothi njega mũno, kothi cia gũshape mwana waku wega. Na tugaga ici nĩ skills iria cirehaga, ti atĩ nĩ kothi ya gwĩka gũkũ acoke athiambie kũrora na kũgũta maka tarĩ wĩra. No ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ 0724 333313. Na kothi iria twĩ nacio, twĩna plumbing, twĩna electrical installation, CCTV, solar installation, icio ciothe, maũndũ ma IT nĩ ngoretwo ngĩmũgwetera, maũndũ mothe ma digital marĩa ũraigua makĩhappen thikũ ici. Ũngĩenda gũthoma ũka gũkũ gwitũ. Film and media production, we have all those courses. Na gũkũ nĩ kwega mũno tondũ to gũthoma nĩ gũthoma na kwarĩrio, na warĩrio agĩkorwo nginya nĩ ũrakĩrĩa na tũmĩthiĩre tũtarĩ twega, nĩ njũĩ ciana icio nĩ cihotaga gũcenjia, na nĩ tũkĩonete we have testimony. Agĩkorwo wĩ kũnene tũkoragwo rĩu handũ hetagwo Njĩrĩ, agĩkorwo wĩ kũnene tũkinyĩre na namba ĩyo. Area ĩno nĩ kũrĩ tũnyũmba twega mũno, nyonaga students magĩikara tũtarĩ twa goro, ũguo ndũkegwatie distance. So mwĩ karibu sana. Namba itũ ya thimũ nĩyo. Mũgeni wakwa nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno. Njoke njuge maũndũ marĩa mũgeni wakwa akwaria mũkĩmenye ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wake. Nĩ ngwenda ũgeithie eroreri itũ, ũmere marĩtwa maku, rĩu tũthikĩrie rũgano rwaku kuma gũciarwo tũkĩte ũguo. Okay. Hamarĩtwa njĩtagwo Rachel Wanjirũ. Nĩ kuongerera thauti. Hamarĩtwa njĩtagwo Rachel Wanjirũ. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai. Kuma niĩ ndĩmenye ndũrĩte nyendete Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ manditũhĩra niĩ ngũaga maru-inĩ na nĩ nyonaga Ngai akĩnyitĩrĩra. Rĩu reke twambĩrĩrie gũkũmenya kuma gũciarwo. Ũkĩte ũguo. Niĩ gwitũ kũrĩa njiarĩtwo gwĩtagwo Kangema Iyĩgo, o kũu Mathioya, kũu nĩ Kangema Iyĩgo Mathioya. Na niĩ nĩ ngũrĩte ndĩ mũndũ ũkũrĩire challenge nyingĩ mũno, tondũ niĩ ndirĩ ndona thayũ.
kindu kiria gitumite ngoro gikinya guku ni ngwenda gushare undu uyu na njie na andu kumwe hone ngoro na kunginyitiriria nyoni andu ni kuri rucio niguo tondu nie kuria muci uria njiaritwo nie njui aciari akwa makurite makiharacanaga matire makorwo maikarite na thayu na riria ndambiririe guthoma ni ndathoma ndakinyire class 7 ndarora gutire thayu ni ngiehera ngehera mucie riu guthiko ndathire ngihitha kundu gwetagwo Kanyinya-ini ko ciaritwo ika kana kuri na andu angi turi twaciaritwo turi ciana 5 mwitu agikua tugitigwo turi ciana 4 anake 3 na nie riria ndonire maica ni marituha mucie ni ndorire ngithie ngiikara kundu ngihana tari guikara ndiraikara o ngicaria wagiriru niguo ndirikanaga aciari akwa ni manjaririe nginya na borithi cia Kangema no ndietikirire gucoka mucie tondu ndonire gucoka o ruo-ini ruria ni gwakinye handu andu aria tuikaraga nao ndathire ngikara kwa mutumia mukuru akinjira tondu aciari aku ni makugira itikira guthie tondu ndingihota guikara nae aciari aku matekwenda ni ndacokire na mucie ndacoka na mucie bado gutiagirire ni ndakinye handu ngicaririo wira ngithie Mwiki wa nyumba ngicaria wira wa nyumba ngithie Mwiki ndathie Mwiki ni undu wa kwaga thayu ndokire gwiciria maundu maraha ngithie uguo ngigia nda ngigia ihuria kamwana gakwa ka mbere ndagia nda ndacokire na mucie tondu uria waheire ndeo ri ni andegire na akinjira ihuti riake riu gwakinya hau ri tingeinuke njoke o haria thina-ini uria ndari riria ndakinyire mucie ni toikarire na aciari na njugaga mami ni kumena amenete ona kana baba ni kumena amenete thutha wa kugerera challenge iria magereire cia kwaga kuiguana ri ngona ta hari na thina menaguo nginya matiratwerewa gwikinya handu nie tukiikarania na mami ngiona tutiraiguana twa kuiguana nie ndahoire Ngai ngira Ngai ahe muthuri thie ngacarie thayo kwi muthuri nyone kana hihi ni ngugikena riu hindi yo igana atia hindi yo ndina miaka 17 ndahika riu ndina miaka 18 ni ukuona muthuri ni ndonire muthuri ndahoyaga Ngai undu no gathie tawahanika ngithie ngiikara na muthuri ndaikara na muthuri kuria ndahikire ni ndagire gwitikirika ngikara bado ndio bara-ini no ndirarua muthuri agikinya handu ni undu wa bara iria cie mucie ri tutire nie na mamu wao turaiguana tondu ndikara ngionagirwo muno no ni tondu ndathie kuu ri nie ndathiete gucaria thayu nie ni ndendire muciari uyu muno ngore yakwa ni nyina wa muthuri nie ni ndamwendire muno no ithe wa muthuri ni anyendire na akinyenda muno thiini wa giikaro kiu tondu ona ingiarakarire nyume kuu thie gwitu muthenya ni wangiraga ni gwakinyire handu muthenya umwe ni ndahingirwo nyumba ni mamu wao akinjira thie gwitu ngacoka muthuri oka muthuri akuhende riu muthuri aguku Nairobi riu riria ndacokire gwitu ri muthuri ni agiukire na makiingira na father in law ngigicoka mucie ndacoka mucie ri bado gugikinya handu nake muthuri nake agithie kihana ta thie fiu ngikara na ciana mucie ndina ciana 4 no hindi ndari na ciana 2 hindi ndari na ciana 2 ngikara na ciana mucie ngithukumaga o ngigeragia kuona kana thayo ni ukugia tondu ni undu uria ni ndoi kuma kuhiga gwakwa ni ndoi ungihoya Ngai undu ni ucenjagia tondu atumia ni magiragira maundu maingi no through mahoya ri Ngai agoka agacenjia agacenjia maundu riu nie ndaikari ndurite ndi kanitha-ini muno tondu hindi ndathomaga deliverance he mutumia wa nyumagiriria muno wetagwo nyina wa Job akanjira Wanjiru wiyumiririe kwiyumiriria ni kuri Ngai riu nie ndaikaraga ngihoyaga nyone kana mucii ni ugucenjia ni gwakinye handu muthuri agithie agiuka Nairobi agiikara muno mamu wa wakinjuria atiri riu wambeja tondu waikara guku ri na muthuri ni athire agigutiga ri waikara guku atia ugwika atia akinjira umagarai uthiurore muthuri nigetha ukimenya ni atia ko ni ndokire Nairobi marurui
Marurui. Guka Marurui. To ni kwa koragwo kana. Ni kuikaraga. Guka Marurui ndakorire ndari gwa guikara. Ndaikarire kwa muthuri ungi wa gwitu mukuru na ciana ciake riu tugikara kwa muthuri ucio nginya twari tuone kana muthuri ni agukio ikinya ria gukombora nyumba. Harakati yo ni ndonire cie barua ngathia kurima migunda ku Marurui tondu ni kundu guthie nginya migunda-ini ukarima. Ni ndakinyire handu tugikombora kanyumba. Okay. Kanyumba kau twakomaga thi twaraga maguo tugakoma thi. Ngai ni akinjiguirire tha ngiandikwo mucii wari haria cukuru-ini wa Braiban. Okay. Ngiandikwo kuu kurima guthambiria ngurwe mawira ma mugunda. Ni nderugamirie na ngihota kuingiria nginya ciana cukuru. Ndahota kuingiria ciana cukuru ri hau niho muthuri wakwa okire akioyo ni mutumia wari murwaru murimu wa mukingo. Oyo ku Marurui riu Moyana. No ni ndirikanaga hindi mwe tene ri ngeikara Huruma ri he hindi nderirwo atiriri hoya he mundu wangorire njikarite akinjira hoya Ngai muno nie nyumite kirima-ini ari muthuri mukuru nyumite kirima-ini mahoya uhoye Ngai muno tondu he mutumia ukoya muthuri waku murwaru murimu wa mukingo no ni undu wa Ngai gukwenda ni agakuhonokia we na mwana wa kahimu kaheo na muthuri guo. Riu hindi no raikara Huruma ni mutahikanitie kana? Ni tuhikanitie. Kwi hindi tuikaraga Huruma. Ni tuhikanitie. Riria nderirwo guo ri undu uyu wokire kuhapenera Marurui 2004. Na riria undu ucio wahanikire ri mutumia ucio kuria ndaikaraga Buroti ri hari na mutumia warugaga njohi. Muthuri agwirirwo hwaini umwe agioka akitwo nyumba etwo ni mutumia ucio ri magithie nake ni moine nie ndonire ta moyaine ni kuria ni itoi atwa kuga sangari magithie nake mathi nake ndathire ni undu wa uria maikarire ngigutha murango tondu wathi nyumba kana marathi nyumba ni kundu sanga irenderio nyumba kwa Radi Road witu uria riu waturihagia nyumba hindi iyo riria mathire guikara kuu ri ni ndathire na ngigutha murango ucio na ngimoria atiri kai ugithire ko tari coka mararire ku mararire ku na mutumia ucio Radi Radio ucio atukombarithitie nyumba na mutumia ucio wokite kumuoya ona mararire mariana athuri eri na mutumia eri riu ni eri ni ndakinyire handu ngiremwo ni tondu ni andu mari aniaru kungira ngiona riu gutiri undu ungi na ndingihota kwaria nao nie ngigikiriria no andu aria mari itura riu ni monire uria wothe gwathire riria nie mutumia ucio ire muthuri wakwa riu ni moyana riu ni manyitana na tugikinya handu tukigia mahunie na mutumia ucio muri turi eri twagia turi eri ri nie andu ni mambiriirie kwaria makinjira nuona riu andu ni mambiriirie kunjira riu arata aria manjui makinjira ciro nuona mutumia ucio ya muthuri waku ta magakoragwo ari murwaru riu we ni hoe Ngai waku akuhonokie tondu tui ni akibatia ni arwarire nie ni ndathire thibitari yetagwo Breweries ngithie ngithimwo ngikora ndiri murwaru harakati oni ndarwarire ndwari nene muno uria muritu ngiuma riu nanda ni ndarwarire ndwari nene muno iria ndonekire ta ngukua nginya andu a Buroti makinjitira aciari riria mami witu etirwo oka ngora ni ndikana my brother ni aririre kiriro kinene muno tondu ndari na stress na ni ndamakire ndaigua mutumia ucio kwa murwaru nie ngihana ta ndanyitwo ni murimu wa meciria riria mangorire my brother ona njaragio riri ndanyonaga tondu ndahinjite ndionekaga muthuri umwe wetagwo ithe wa Judy toikaraga nake ri niguo ririe mutumia ucio Radi Road mwana uyu agukwira haha twi haha akinjitia namba ya thimu akihurira aciari akwa ahurira aciari akwa riria mokire makorire mundu hatari na ndina ciana na muthuri hindi araikara na mutumia uyu moyanire riu riria maikarire ri nie ni ndaikarire aciari akwa makingira makindwara gicagi madwara gicagi ri ni ndahiuhirio ndahona ndagia hinya tondu ndatwarwo ona riria ndathire Kangima hospital ndatwarwo thibitari Kangima hospital ndagitari anyona njuririe atiriri niki kiuru ngimwira nie ndioi no ni ndendaga kumenya ni nderire ndagitari
nie haria nginyite urona hana atia ndagitari akinjira ni uria ndirakuona ndirona ta wina HIV. Okay. Ngimwira ndukahithio ndu ona umwe tondu kwina fununu ta icio ithiete na mbere akorwo ndi murwaru ri uitikire kunjira ndi murwaru. Ndagitari ri athimire ri ani athimire maita o hakui matatu na agita muciari wakwa akimuria ndathima mwana waku thakame ndirona murimu wa mukingo uyu arabatara kuheo gutungatwo na igagwo handu hena radio na TV muno ni meciria mamukirite ni undu wa mathina maria ndagereire. Riu ni ndagithire na ngithondekwo na ngihona. Ndahona ri odio murito ngiona ndiguikara na aciari nona mucie witu ri ohana ngiona ndiguikara na aciari ngioya ngicoko marurui ndacoka marurui mai anti o kuria toikaraga ndacoka marurui riu ndinacoka kwi muthuri ndacoka riu njikare maisha makwa tondu ni matie kioania na mutumia uria ndoka riu njikare maisha makwa. Riria ndacokire Nairobi mai anti ni anjoire akinjira mbikare nanie oni uria nguikara ndaikara kwa mai anti ndiahotire guikara mundu ari kugimara ndahotaga guikaririra andu ngiona njikare maisha makwa njuke ngikombora kanyumba ndakomborie kanyumba ka ngiri ngiambiriria maisha makwa hau ndambiriria maisha makwa hau nida thukumire twibarua ngiona mbeca ngiambia guita waru. Haya ni ndaitaga waru marurui riu muthuri ni mutuganire riu muthuri tutiganite we maisha make na ni ndiramona no ndiratindania nake tondu ari kwa mutumia uriku kwa mutumia uria na atumia ni atumia aria ng'uni aria maugaga aria sanga utangihota kubishana nake. Ni ndakinyire handu ngiambiriria guita waru ngiambiriria guthie thoko Githurai na ndathia maguru ni ndikara ndauma marurui maguru ngathie Githurai ngarogota tuindo kuu tunyanya avocado ki uguo na thukuma ni ndari na handu ndari na kabanda ngithie uguo ndatoira gikura ngithie uguo tugikarania na atumia aria mari hakuhi nanie tuikarania na atumia acio ni manyumagiriria na ngona ndio sawa na ndirahota kwirihira nyumba na ndirahota kwihe irio no ciana iria igire ciimo cina muciari toikara ndakinye handu ngigia mwana ndirikanaga ona riria ndaumire nyumba ngithi kwihe mwana gutire mundu nderire tondu ndiahotaga kwaria na andu ni ndonaga ta andu mamenete uthe ni undu wa mathina maria ndiragere no ni meciria makwa ni ndathire thibitari Kiambu na ngiheo wega mwana wakwa ndaheo mwana ni ndagire mundu ungiruta thibitari ni ndirikanaga wega he mutumia wetagwo nyina wa Resi uria tuikaranagia nake hau kibanda-ini ni ikaraga akinyumagiriria muno tondu ari muhoi muno akanjira cirunduka make ona gwakinya ni kugia mwana Ngai no akarehe njira ni ndakegire mwana wakwa wega na ndagia mwana wakwa wega ngiaga mbeca cia kuma thibitari hindo nitwarihaga maternity tondu ndaga mbeca cia kuma thibitari ilibidi tuibe mtoto Kiambu hospital. Mutumia ucio yetagwo nyina wa Resi anjiire mwana aharukitie ruthario akinjira ndaharukia ruthario ruru tutirate mwana uyu na tutigugutiga thibitari no na twina ciringi 2,500 ilibidi tuhakane nigetha tuhote kuruta mwana ni twakimurutire na tugicoka marurui atumia acio ni mandungatire nginya ngigia hinya to ni ndirikana muthuri okire mweri na kiumia kimwe ndauma thibitari niguo okire kurora kana ndaumire thibitari no harakati yo hena andu mokire kundora ni na ndeciritie ni andu a thibitari moka kungira tondu riria ndaguthaguthirwo murango ri ciana cia Kamaru ni ciokire kunyona cioke cindehere uteithio tondu ni makiritwo muthuri ndageire mwana na ngiremwo ni kuma thibitari riu no arahangira ciana cia Kamaru riu morutana kona cio cia twarutana na ciana cia Kamaru riri ni mandikite muthuri wakwa na riu to ni mandikite muthuri wakwa ni amahete rugano ario kwa mutumia uria ati mutumia wake ni ageire mwana akiremwo ni kuma thibitari riria mokire ri ni magukire na matia kimukorire makumukora niguo mokire makinjira tugutigira uteithio uria ithui twinaguo mwangia turiaga ikara
tũikaraga gũkũ na tondũ tũtinakĩmũkora rĩ tũgũkũhe kĩrĩa twĩnakĩo we na kana gaku rĩ na rĩ mũkĩhiũhĩrie ithuĩ tũcoke kũrĩa tũkumĩte. Niĩ rĩu hau maica ma thĩna wa kĩhiko manyambĩrĩria hau ndianagĩa thayũ kĩhiko-inĩ ndĩraikarire mĩaka 27 itarĩ ndagĩa thayũ ngenaga ũmũthĩ rũciũ ngarĩra to no gũcoka kwa mũthuri ũyũ nĩ twakinyire handũ mũthuri rĩrĩa ndagĩire mwana agĩcoka kũrĩ niĩ. Okay, na nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo nĩ mũrwaru? Nĩ nderĩtwo nĩ mũrwaru nĩ nderagwo atĩ mũtumia ũrĩa menake nĩ mũrwaru no nĩ tondũ niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndahetwo rĩ niĩ ndaikaraga njĩtĩkĩtie Ngai tũtingĩrwara. Ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ nĩ wetĩkĩra gũcoka rĩu ũmenye kana nĩ gũthimwo tũgũthimwo nĩgetha tũikaranie. Mũthuri nĩ aregire na ngĩyũmia na Ngai wakwa niĩ ngĩhoya na ngaikaraga ngĩhoyagĩra mũno. Rĩrĩa okire rĩu nĩ twokire tũkĩgira ciana ici ingĩ twoka twagira ciana ici ingĩ ndegũtigara ha no ũcio na atumia o mathĩna o marĩa tũgĩikara tu ngĩkiragĩrĩrio ngĩhoyaga Ngai ngiuga tondũ ndoririe mũciĩ na Ngai ũkĩhe he hinya wa kũrũgama na mũciĩ ũrĩkũ niĩ njũĩ atumia nĩ gũkirĩrĩria we mũciĩ ũkĩrũra tũgĩũka tũgĩikara kana gaka kanini gagĩkinya hĩndĩ ĩyo arĩ grade 1 mũthuri ũcio nĩoya indo nĩ athiĩ. Nĩ ndatigwo na ciana ciakwa rĩu ndimamenya kũrĩa arathiĩ tondũ ndaiguaga anga aronwo anga West. Niĩ ndĩraikara na ciana ciakwa ndehinyanĩria na ciana ciakwa na tondũ hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra niĩ ndahũraga nguo rwecabu hũrĩte nguo rwecabu mĩaka 7. Kinya handũ ngĩingĩrwo nĩ heho ngĩhana ta ndarwara ngĩhana ta ndamba gũtiga mawĩra macio. Ndatiga mawĩra macio ndiaikarire nyũmba tondũ niĩ nĩ ndoĩ atĩ mũthuri no ũmwage anytime niĩ ndirĩ ndaikara thĩ. Ngiuma hau ngĩandĩkwo mbucĩri-inĩ mũno nyandĩkĩtwo mbucĩri-inĩ mũno ũhoro wa mambucĩri. Kuma hau niĩ ngakoragwo atĩ ndirĩ handũ ndĩraikara itarĩ wĩra tondũ niĩ ndiũĩ atĩ mũthuri no oke no athi na age gũka. Nĩ ndakinyire rĩu nĩ thutha wa kũgiana mũno na maica ngĩmenya kanitha. Ndamenya kanitha rĩu ngĩona niĩ rĩu maũndũ makwa nĩ magira tondũ rĩrĩa ndona mathĩna ndathi ndarĩrĩra Ngai wakwa kĩgongona-inĩ Ngai wakwa nĩ arĩũkaga na akandeithia. Nĩ ndathire ngĩcirika kanitha Rwesambu kwete nĩ ndathire ngĩcirika kanitha Rwesambu na ngĩona maica nĩ mambia gũcenjia na mũciĩ ũkĩhana nĩ wahorera. Marũrũ marĩa mararĩ maingĩ nĩ mahana ta mahorera ma mũthuri. Rĩu o hĩndĩ ĩyo ngĩhũra nguo no tũrateithania nake mũthuri nĩ araruta wĩra wa mĩako. Maica moka mahana ta magacĩra mũciĩ wagĩrĩra na tuoneka nĩ tũikara wega. No hĩndĩ ĩyo nĩ aranyua tũcohi twake ũguo nĩ ndathire ngĩhoya Ngai mũno na ngĩthaitha Ngai mũthuri wakwa atige njohi na agĩtiga njohi na agĩtiga thigara na njohi atigire mũthenya ũmwe. Ngĩkĩona Ngai no araruta wĩra twaikara o twĩ kanitha-inĩ ngĩmuonia nginya ũhoro wa gũthiaga kanitha nake akĩbuata na akĩambia gũthiĩ kanitha. Rĩu harakati cia gũikara hĩndĩ ĩmwe pastor 2012 pastor nĩ okire akĩnjĩra kĩhiko ti gĩaku gĩkĩ no niĩ ndarora anjĩrie kĩhiko ti gĩakwa nĩkĩo niĩ anjĩrie nona kĩhiko kĩu ũguo ũikaraga hiyo ndoa si yako lakini mimi nikiangalia hii ndoa sijawahi furahi nikaona kama ni kweli tondũ kĩndũ angĩkorwo kĩratũ angĩkorwo nĩ gĩaku wĩkire gĩtibatie gũkũhihinya nĩguo na nĩ mandarora mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ ndaikara wiki ng'ima itarĩrĩte either athiĩ ararenja kana athiĩ oke arie matharaũ nyũmba na kũnumaga nginya mbere ya ciana. Niĩ ndarora ũrĩa pastor uga na ũrĩa njikaraga ngona kweli nĩma niĩ ndiakuire pastor ũru ũndũ ũcio nĩ ndonire tarĩ guo na ngĩikara ngĩhoyaga Ngai. Pastor akĩnjĩra atĩrĩrĩ mimi sitakwambia utoke sitakwambia utoke kwa ndoa yako jue unampenda lakini yeye kwako hakupendi. Anakupenda juu unajua kutafuta unamsaidia kulea watoto
hana haja na wewe. Niĩ ngĩgĩkira o ngĩhoyaga Ngai wakwa. Na ndagĩka ya mũico rĩrĩa ndaikarire nĩ ndaikarire ngĩhoya Ngai mũno onaniĩ. Ngĩtiga gũtengerania na mũthuri, ngira Ngai nĩ ndakwĩhokera mũthuri ũcio ũndeithagĩrie. Nĩguo. Niĩ nĩ ndaikara kanitha-inĩ gwakinya nginya 2018 ndacirikire kanitha ũcio mĩaka 17. Kuma rĩrĩa ndaciarire mwana wakwa ndĩ kanitha-inĩ ũcio ndaimire kũu mwana ũcio ena mĩaka 17. Rĩu nĩ ndakinyire handũ pastor akĩnjĩra 2018 mũrĩ ona mũthuri. Tũrĩ ona mũthuri no tũragiana hakuna amani. 2015 akĩnjĩra utakuja kutumikia Mungu. Pastor. Ni ndaruta wĩra wa gũthambia kanitha, ndokĩra rũcinĩ thaa 10 ngathi gũthambia kanitha. Ndauma gũthambia kanitha gacoka ngoka kũhũra nguo, ngathiĩ na mbere na mawĩra makwa na ngagĩa favor mũno wĩra-inĩ wa kũhũra nguo. Kuma hau tũgĩcoka rĩu pastor nĩguo okire akĩnjĩra atĩ nĩ arenda ndiharĩrie Ngai nĩ arenda ndĩmũtungatĩre. Ni 2018 rĩ harĩ mũgambo wanjarĩirie. Ngĩigua ndorio utakuja kunitumikia lini. Gisoka ngĩandĩkĩrwo rũthingo-inĩ tũrĩa manemenete keri yandĩkirwo Evangelism Christian Church. Niĩ ndathire kanitha-inĩ tondũ ndinamenya nĩ atĩa. Ngĩthi ngĩũria pastor. Ndathi ndoria pastor njokeirie Ngai nĩ akũhe kĩgongona ũmũtungatĩre. Rĩu itamenyaga kana hau niho mbara ciakwa ciambĩrĩirie tondũ mathĩna mandutia hau nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndahota gwĩkĩra ũndũ. Tondũ rĩrĩa nderirwo ũguo rĩ nĩ ndaikarire kanitha-inĩ ũcio o ngĩetagĩrĩra Ngai wakwa. Na rĩrĩa ndaikarire kanitha-inĩ ũcio rĩ nĩ kwahanire pastor ta ngarũrũka. Tondũ nĩ atwarĩrwo ndeto cia mũhuhu gwatuĩka atĩ niĩ ndirenda gwatũrania kanitha. Nĩ ndarĩrire mũno na nginya ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno. Ngĩũria Ngai gũkwenda gwakwa na gũtũra kanitha-inĩ maciaro macio nĩmo maciarwo. Nĩ tondũ ndaiguire ruo tondũ niĩ ndamenyire atĩ ndeto ici ciario niĩ ndiciarĩtie. No nderwo nĩ ndĩretia cirika mbeca niĩ gũtirĩ mũndũ njĩtĩtie mbeca. Niĩ ndacokire he Ngai ngĩmwĩra ndetere. Hena mĩario yaririo ni pastor arĩ kĩgongona-inĩ. Akiuga munaona huyo dada mutamuona. Ile shida itamkura. Niĩ ndamakire. Nĩ ndirikanaga nĩ ndoĩ gũtaũra thiomi. No rĩrĩa pastor aririe kiugo kĩu gũtaũra thiomi gũkĩũra. Ndianacoka gũkũigua thĩinĩ wakwa. Tondũ nĩ ndamakire tondũ ndaũririe ũyũ nĩ pastor ũrĩa njũĩ. Ngĩregwo gwitũ gĩcagi ngĩaga gwĩtĩkĩrĩka. Kĩhiko nĩ ndaga gwĩtĩkĩrĩka. Kanitha-inĩ nĩ ndaga gwĩtĩkĩrĩka. Niĩ ndĩ wao. Tondũ rĩrĩa ndakinyire kanitha-inĩ he kiugo ndaugaga nginya nyũmba yakwa ũrĩa ũkandirigithũkania na kanitha nĩwe ũkamenya kĩrĩa gĩkandĩa. Tondũ niĩ rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ũgeni ũrĩa twanyitirwo naguo niĩ ndonire nĩ ndakinya kũrĩa ndũraga njaragia. No kumbe kũu nĩkuo gũgatuĩka thĩna wakwa mũnene wa maica makwa. Niĩ ndĩ kanitha-inĩ o ngĩtungata kanitha nĩ ndokire ngĩgĩa favor sana mũno he pastor tondũ niĩ ingĩathire kanitha ndangĩagire kũhudumĩra. Ũndũ ũcio gakenia ngoro yakwa na ngona ndĩ handũ ndĩ na hena baba ndĩragĩra. Niĩ nĩ ndakinyire handũ mwana wakwa akĩgimara, mwana wakwa wa kahĩĩ. Na mwana wakwa wa kahĩĩ agimara tondũ agimara ndanagimario nĩ ithe. Agimario nĩ mũirĩtu yendagia. Twagĩte ũndũ aregete akauga ndangĩmũgimaria. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩta akĩnjĩra Wanjirũ ugaga ũhoyaga Ngai niĩ nĩ kwĩyendia ndĩyendagia we ũtũraga nyũmba ũhoyaga ũkangũgimanĩrie mwana akorwo nĩ wĩra tũkwambĩrĩria nĩgetha ũhote kũrera ciana ciaku. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai mũno ndirĩ ndenda maũndũ macio ma gwĩtukania ndirĩ ndahota. Ngai ngĩmwĩra niĩ Wambũire niĩ ũhoro wa gwĩtukania ndingĩhota tondũ niĩ ũrĩa Ngai nĩ ndĩguoya mũno nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai wakwa mũno. Akĩnjĩra kĩmenye ndũrĩ hakiri ngũkũruithĩria mwana na nĩ kwĩyendia ndĩyendagia nawe ũtũraga kanitha-inĩ ũhoyaga na gũtirĩ ũteithio ũkoragwo naguo. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ndĩmene mũno na ngĩũria nĩ gũkĩga ngoragwo ndĩ mũkĩguĩ kana nĩ atĩa. Aca niĩ ndakiraga handũ ngauga niĩ ngweterera Ngai.
agiko ciana cia Israeli istianogire ri ni ngombo gweterera Ngai wa na ni njui ndakanjonora no goka kumutungata ni mwana wakwa ni akigimarire na ngiteithio ni muiritu ucio na agituika riu ni akinya handu ni aremwo ni mathomo. Mwana wakwa athoma primary ndamutwara secondary akorire nguo ciakwa njurĩtie handu ngiciendia. Riria akorire njurĩtie nguo ciakwa handu igiria njikiraga hari na ingi itekiraga muno na ciarĩ nguhi. Nie ndiendete gwikira nguo nguhi tondu ona ino njikirite ni ndakanirwo na mugambo gwikira nguo nguhi no ndirekira tondu kwa ihinda riri nie ndina miaka kuma miaka 7 itari ndegurira nguo nduka-ini. Nie ngiuria niguo mwana wakwa onire nguo ciakwa agiuka akinjira mam, mimi nimefika mahali nimefika mahali nikaona nguo zenye ziko mahali fulani ni zako. Ngimwira riu ona korwo ona ni ciakwa ri na ni ndirenda school fees ye guguthia atia ndureke ciendio akinjuria utauza ngapi akiwa form 2 akaniambia hiyo masomo nimeifikisha hapo. Ndukurira ukindera urire ugithomithia na riu ni ndatuika mundurume ungihota kuoya ihiga arute kibarua ahote kwirithia. Mwana wakwa ingatirwo mucii ni ithe ari na miaka 14. Okay. Akioya ni mutumia onge akimuiga handu amuiga handu ri mwana ucio ri twageria kumuthaitha athome ni aregire. Riu riria gwakinyire uguo mwana agituika ni mwana urenda raha kwenda raha riu ngahuragirwo nginya ni munyite ni borithi anyitwo kirabu kina riu ngiona riu horo ucio ni warituha mwana ni endire gucoka mucii ithi akiuga ndangicoka. Yani ni ndonire ciana ciakinyia miaka ya kugimara ndaciendaga ringi aingataga mwana atekwenda kumenya kana ni arathoma kana ndarathoma na ndeciragia ati kuingata gwake gwa ciana ni tondu ucio ni kuhika ndahingite nake nginya ya eciarĩire mwana akinya miaka arua ndagikara nake nyumba auga ndaguikara mari arumeri nyumba. Mwana wakwa ciana ciakwa igakiehera igathi gutire mwana ndina ciana 3 na gutire mwana ono umwe urathomire secondary wa mwisho arathigire form 3 ngimwira gerie guthomitheria akirega ndamwira thogeria guthomitheria akirega riu niguo ndoire makinya riu ngidiru riu njuge riu njikare ta kanitha-ini nyone kana kuri undu Ngai akanjikira ciana ciakwa ni cia guthoma na kiu nikio kirigiro kiria ndirari nakio. Riu ndacoka kanitha pastor ni anyandikiire mwana umwe ucio mukuru. Mwana ucio andikwo akinya kuria akuruta wira sijui ni nini kurienda. Mwana kanjiraga atiri he we mam akorwo wi muhonoku honoke wiwi we wiki nie kumera ndarikirwo ku ni ndaingira murango wa kanitha ona ndimenyaga sadiniri ngimwira wekiririria Ngai ni aguthonde ndanandikwo kanitha-ini andikwo mucii kuroraga nguku nguku ici njikani cia nyama kana cia matumbi ucio niguo wira uria andikirwo. Mwana ni akinyire handu akiambia kunjira ni arona tu challenge ngimuria riu kwenda atia akinjira nie mam nie guku ndigũikara sioni picha mbaya sioni picha mzuri toni kiarona haswa ni arona tu maundu hindi mwahurire thimu akinjira mam mimi nimefua nguo nikaanika ndahura nguo ndanika ndakora nguo ciakwa ciurite thakame ciurite thakame ngimuria wina ma niguo wona akinjira ni ndona ngimwira ati ko tangihura nguo icio mbica kana akijira atiri mimi sitashidania juu unajua ulinileta huku Mungu anisaidie. Ngimuria atiriri andu aria meko anene anyuri no ameta mona akija si ni waita viatu zimejaa damu nguo zimejaa damu atiriri akorire oguo ri ati ni amakire no akigua mera atiriri nie Ngai uria mami witu ahoyaga uria uranjika gutiri undu anjikite na ndangihotana nanie haya ngikimwira tugukira oguo ndukambe kwaria muno tukire oguo tuone uria guguikara. Hindi rio auga niona undu ucio ri ni okirirwo kuu magituika matiramwenda ringi riu acio riu anene aria maroraga wira ucio magaikara makimuingagirira
nginya akanjira mami huku sina amani mwana tondu ikaraga thiini wa ku mandikitwo ri akinjira aca mami tondu ndirarihwo reke ngombore nyumba nja nie ndigũikara kundu kuriku kundu guku muthenya umwe ni ahuranire mbara nene muno yake ahurana akiuga ati ni maramuingirira gutiri undu arauga makona tari undu na athi gwitetera ri magakorwo ni maramuingirira nigetha anoge ehere Rusini mune ahuranire mbara nene muno kou nginya kundu ndahurirwo thimu kumbe ni Ngai urenda arehe bunjo no nginya aume giikaro giki tondu giikaro giki tina maundu me ndutiga undu ucio niki kingionete ucio wa thakame anjirie atiri kuna kaumbwa kakouku ndahura nguo koyaga gitwaraga mugunda ndicirogotaga na kuu mugunda riu nie ndimenyaga niki guthia na mbere akinjira atiriri nyumba emwe ri turaikara turi andu aingi riu akinjira nie mami ri nie ngwenda ngombore gatindaga guku wira ngakorwo ndirara nja wa compound ino ngimwira tukiririria tondu ugutwara gwakwa kuu ri ni uri urakinyite mwisho hau naho pastor ni arakarire muno tondu ni okiri akiaria undu ucio nginya kanitha-ini ngiuria atiriri akiuga atiriri namsaidia namchukulia watoto na muajiria watoto lakini munaninyaganya tu watoto na madharau no ni undu wa haria twahingicanire bara ikiambia gukirira mwana ikiambia kunjukirira tukihana ni twaga favor kou turendo twehere iyo yari njira ya gutuingata moko-ini mao no ni arenda kuhumbira haria kanitha-ini ere andu ni ndirarutire mwana kundu kuriku haya ndarekire tuikare thi tucovu undu uyu na ndatuthikiriirie tondu ni aramenya maundu maria areka nie ri ngikara ngithia kanitha no ndaingira kanitha ndaingira rucini ndariraga kuma rucini kinya riria kanitha iri hingwo tondu anyonaga miario ria aragia akiuga nie ni ndahe riria he handu hakinyire Ngai akihe hinya wa kuhota ginya kuheaga andu indo cia kuria andu ni toimaga kanitha magoka makirira gwakwa matire na gia kuria ungika atia na Ngai ni arana ndiro kwina mitu itatu ungiteithia mucirika ucio muma nake kanitha-ini na nioka ni akuririra nie ni ndaheaga andu igikinya handu ginya muthuri akirakara akiuga uheaga ginya andu irio cia ciana ciakwa muthuri ginya akiuga ndakagura mitu itatu nyumba iriku tondu nie wira wakwa ni kuheana nie ngimwira undu ni gwikora ndirekora naguo ndingihota kuiga mitu itatu ndiro na mutumia nioka ni andirira ni arenda kindu gia kuria ngikorwo ni ndirahe acirika kindu gia kuruga aria moka kundirira ni ndarugamire na acirika kadhaa riu pastor ni undu woguo ndekaga ni aririe ciugo cia kuga atiri arokire haha ari muhoi riu ni etuite niwe muheani guku ucio hanijui hakuna kitu naweza kosa kufanya juu yake riu no igwa ni twagia bara ni kanitha-ini ngirigwo riu ri uguo kurario ri na guka guikara kanitha-ini ri maundu macio ni meri different na ni ndaigwa ndiraiganira tondu nie ni ndira challenge kanitha-ini nie ni ndikitie kumenya andu akiroho aingi arikia kumurika nyota yaku ambia kurwa nawe akuigagirira igenyo nigetha onoge umio thie nie ngikara kanitha-ini ni ndohoyaga Ngai wakwa ngamuria ngwika atia haha twakinya ukwenda njike atia Ngai kwi hindi anjariirie akijia nitakuonyesha ishara tatu ndani ya hii kanisa na wakati utaiona utoke kwa hii madhabahu na uende ni ndarumirwo ngirite no ni pastor ni arumanire arakurumira ki numira tondu thina ukire ni ngutungata na ni kiria ndina kio arahurana nakio ona ti maundu maya mangi mothe tondu nie Ngai gutiri undu atahithuragiria uria kurathi nie njikarite ri pastor ni aririe ciugo na ngigwa icio nini ndirerwo akiuga atia augire atiriri huyo mwanamke alikuja hapa kama hana kitu na hivyo anacheza na mimi hakuna kitu siwezi kosa kufanya juu yake leo kuga uguo ri ati leo tiko kionania gutiri undu atangika ati ona gukunina no akunine nie ngekira nyina meteoro uguo ngieterera arikie kwaria ni ndaiguire mugambo wa njira kiririria iyo bara yaku ni ni ngumirwa kuma 2018 riria ndaumire kanitha-ini ndiratuire nyonaga pastor no kurira rira mitandao-ini na nie Ngai ni anjiraga
barati yaku ni yakwa na ni ni ngumirwa ni gwakinye handu pastor nginya akebia kwanikwo thi ngima nie Ngai ni aranjira akanikwo ni ndo wake akanikwo ni maundu mari aragwetanio namo tamariko ni ndaigua kundu arerwo ni andu anga ati ni mundu uninaga andu uri muhoi ngoma ati utirokigemereria ta maundu ta macio no nie ni ndakiraga ngamaka muno no Ngai ni anjirire bara yaku nie ni ndiroka kumirua ngigua nderwo ati bara no pastor araruithio ni Ngai ni undu wa kwaga gutia uria Ngai arenda eke riria ndari kanitha-ini nie ni anjirire ni akunyamura thie ngahunjie uhoro wa kunyamura niguo warehire bara ino yothe nie ni anyonire ni ndahumbirwo nguo tainya cia kigongona na nie nderirwo ti gitambaya ndahumbwo nguo cia kigongona iria nditungataga nacio pastor ni acionire nionire nguo imwe no akuhumba ndahumbirwo ni roho wa Ngai ndahumbirwo kiroto-ini ngiona nderwo ndume nguo 4 cia gutungatira Ngai tondu ndikoragwo kigongona-ini mathaa 24 na manyiha muno mathaa 12 hau ngiamba ngiuria atiriri na tondu Ngai ni ahe wira wake mathaa 24 ri na manyiha 12 ri ikaitari na muthuri no anyita ndikaitari na muthuri ni onjikarite oguo ri muthuri wakwa ri wira nja he mugambo wanjariirie utuku thaa 9:20 ni ndirikanaga muno tondu ndarorire nginya thaa ngomete uririri ngigwa ndaguthaguthwo mweno maita 3 ngirigwo ndiamenyete horo wa roho wega ngirigwo ka guku kwina maundu matari mega haya ngikiuga atiriri ke hoe tondu ni thaa riria hoyaga njukire hoe tondu ndia hoete njukire hoe ndahoya ri ngwiciria ni Ngai ukwendaga njike atia hoe Ngai ni anjaririe na mugambo akinjira niguo ahire kigongona na akinjira ndimutungatire riu ngiona maundu maya na nguo ici ri ni tondu uratwarana nie ngiukira ngihoya Ngai wakwa ngicoka toro ringi ngiringaringwo mwena uyu maito 3 o ngicokererwo undu ucio niguo ndonire haha hena roho wa Ngai uranjariria ti maundu kiriga ni maundu mahanikaga riu riria pastor ndathire ndamuhe ndeto icio ni ahanire tamena na akindua tho yake ringi akinjira riu we akorwo ndugukiririria kanitha-ini ume othie ni ndaingira kanitha ona ingirire kanitha rwiri andi pastor ndangihunduma niki ndioi na nginya ngera andu aria twinao mnajua hilo atakuja tondu Ngai ni anjira ndangitikira guka hataki tufisiane tondu ni aramenya uria aroka ananipiga kiroho na mimi ninajua kila kitu anafanya riu gwakinyire handu ngira Ngai riu ndekereria akigithie ngiikara nyumba ishara ici thatu ndonirio nderirwo nguona thitima na ikuhora thiini wa kanitha na ikuhora maita 3 na ciahorire maita 3 na ni ndirikanaga wega nginya Ngai ni muira kanitha twainukire tutahundumirwo tondu pastor ugire atiriri he ni haria gwakinya ri ndigutungatira ndumaini inukai no bara ino ya itu nake na Ngai ireka atia iraruta wira tukiuma tukiinuka tuma twainuka ri he ndungata imwe mutumia no wa marurui akinjira wimenyerere muno ni uracario ni ndungata fulani na atuititwo ni agukuraga ru pastor ucio atuititwo ni agukuraga muthenya umwe ndi nyumba ndathia kugura sapa uria mundu athia gukerithia nyeni njikarite nyumba ngigua nderwo wimenyerere muno na weikirie kikoi thaa 11 ri kwina riua ngirigwo Ngai anjira ndeikirie kikoi niki he nie ngiuga reke ndie mugambo wa Ngai utoria ndanagutia ndeikirie kikoi kuma guthiathie hanini ndacemanire na Land Cruiser icho ithatu njiro ni ndacemanire na Land Cruiser icho ithatu njiro ri ciokire haria ndakomborete nyumba ciegaruriire hau sigicoka sikinifuata sikituma thutha ndiaikirie gikoi already ni roho wa Ngai ni anitaricire kwina thina ni ndathi ndaikara haria ndathire ngeikara ri ndoririe mutumia ucio atiriri he ikae maroro yu muthi kwina ki ngari nene o nie gucoka nyumba roho wa Ngai anjirire ni woracario na ni mani nginya roho wa Ngai ni anyonagia ni ndiracario ni pastor ucio
riria nie ndacokire nyumba nie ngikihoya Ngai na ngira Ngai ni wega na heihoya ndahoire Ngai ngira Ngai ingigacario ni ndungateo mangikanguhiriria ukamahuraga no tumumu matikana nyone na ni Ngai ni ekaga uguo nie ngikara tugikara nyumba muno ngigwa ni ndiranyotera uhoro uyu ndahingurire kanitha na riria ndahingurire kanitha ni ndaiguaga andu makiuga ati ndungihingura kanitha utari na spiritual father hau niho ndahiteirie njira tondu riria ndonire pastor ni athinikania ndathire gwicariria spiritual father ndathie gwicariria spiritual father agiuka kianoiti kanitha kumbe andu aya matiari nani njega nani aya maano itikanitha ni moka kuhandira kigongona lakini marahanda kigongona na ungumania matire na ngoro theru na ti andu mangiguteithia ni andu maroka gukuonia tu no magucoka makumie bara thutha ni ndakihingurirwo kigongona mutumia makinjira niki Wanjiru ndona mwana waku ena nguo na wareherwo mwana enjaga ngimwira ni tukuhoya Ngai o Ngai uyu ndeithagia ri no yo kundeithia i ona no ndimateithie ona nie ni ngamateithia ndimaumirie uthi no mena guo ona ni no ndimahumbe ngu kuhitukira roho mutheru wa Ngai nie ndaikara reke bara igie nyumba muthuri ageikirio roho wa kwenda nginya kunjuraga tondu anjugutagira nginya thamo ciiyire cai ikagutha ruthingo ndi haha na ndingiitikirwo ni itata ria cai ngimwira ni ngukuhoya tu Ngai aguteithie umenye Ngai uria hoyaga utige kubishana nake tondu na Ngai no akunine muthuri rwara sukari na ma pressure ni ngiona muthuri ni egukua ngira Ngai akorwa agukwira moko-ini makwa nduta moko-ini make no ndure ndi wiki nake ahote gwituria ndakae guthira ni undu wakwa ni undu wa utungata wakwa ni ngihana ta ndaikara separate tukiana tatwatigana no tutigana tatwatigana no akinyaga handu akanjita tugacokanwo bara ni yanenehire nginya tukiuma guku ni ngikora ndathie Murera ni ndehitha Murera kanitha ri oho kanitha ni yathirire niki kanitha yathirire ni undu uria bara cianenehire bara iri kuri riu uhoro wa muthuri ni agia na bara ndire na gwa guikara ni ndahana ndire na musimamo riu ikibidi nyume marurui ndamire Murera riu ku Murera ni kuo riu njikaraga ku ni kuo nake muthuri akiwanifuata arwarire ngimuiguira tha ngimugira ndamugira ningi tugikara nake ni tuguikarania tutirahota guikarania kuma hindi twahingicania na pastor muci wakwa okihana tutingeikarania ringi bara nicio nyingi riu ona riu tugikinya handu tutiganite riu mwaka umwe na muthuri ni ndirikara ndi separate na kiraikara separate ngageria kumwaragiria gukarema akageria twathie twaikara twahana ta tukwenda ta tugucoka no bara igokira tukawatigana riu njikaraga ndi wiki na ndire no ndu njikaga tondu Ngai anjirie ndi mutungatire thimo no nie twaragia nao umuthi ndi mukenu muno Saimo tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreria tuona hau nio ikinya na akiambia thabari ya cieko yes wow thank you muno Mr. Kamori director we karibu sana asante sana uri Saimo ri niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamori teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamori andu ari othe na bintu ciao niguo koguo andu makorwo makigira taitu niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita hangu ici ni twendetie broti maita maingi muno nitiguo muno ni twendetie broti nyingi na haha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana uregua ngari ikihituka ni uraciguira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana
50 meters. Mita 50? Wow. Tuge ni thate. Na riu ino niyo bara ya gukingira mugunda-ini uguo ukomeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio. Karibu sana. Saimo riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toilete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa ria kurimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni ndurangwira Saimo ni Kanani Kanani yake ya Kenya niguo actually na Saimo haha turi twi thiini wa Katutu Town Center. Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa Taito koguo town ino Saimo nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera mundu wi hau oke nigetha aigithie niguo na Saimo kundu guku ni uwi ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea du miaka ino wathie na mbere guikara ri mwathi na mbere guikarania na muthuri ari o murwaru muthuri akoretwo ari kurwara handu ni ha sukari na pressure ihinda njira ni arwarite kire kurwara murimu uria ndarwarire Ngai ni amugitirire Ngai ni amugitirire ithu twagitirirwo ni Ngai ndarwarire akugojeka atangikorwo hihi ni thutha uyu ndarwarire na riu ri uma guku kwi muhunjia uyu ri riu bara ni ciiguo cianeneha biu riu mihinde inenehete tondu nie ndari mundu wa kwirutira mawira makwa ndari mundu weheaga irio akahota gutigirwo ciana na akarera na riu ndihotaga nie ona kwirwo ati no he mwana gikombe kiiria ndihotaga ndahanire ta ndanyitiirwo anga ndingihota kwihe irio ndingihota kwigurira nguo gutiri undu njika nginya nyumba yakwa ngoraga ndirarihirwo ni andu nie ni Ngai tu unduragia gutiri undu hotaga kwihikira ngathiururuka ngihura nginya manyumba ngiuragia mawira ma nguo ndahota kuruta riu he andu ndirahingukirwo ni wira ngathi kundu turathuraga mboco ino thutha wa guikara wira ucio rathiririe uguo na ni ndiraumaga kiroko ngathi ngathura mboco ngacoka mucina ngaigua ndi free muno tondu na stress no riu gutire wira ndiraruta ugakirigwo mundu ni mugima ati kionje nduri no ndureka ungihota gutura atia utari no ndureka nie ni ndirikanaga Ngai ni anjirie wira wakwa ni kumutungatira na nikio ringi ona ndirakirite uguo mutumia ucio no aranyonirie uhoro wa guka media ni ndirakirite oro uguo ongetagirira Ngai tondu ndakiri handu ngihe hinya nie nduraga nyumagirio na ibuku ria Ayubu na ndarora ibuku ria Ngai wakwa anjitite nario anjitite na ibuku ria Isaya 43 akanjira niwe unjitite na niwe unyamurite ndimutungatire ndure ndimutungatagira agacoka kahe hinya na ibuku ria Isaya 49 ugithoma maandiko macio no igue uria anduite riu ndiraga hoyaga Ngai ngauga muthenya wakwa gakinya ndungatire Ngai ni ndahingurite kanitha ngihinga umuthi ingiona mundu ukunyitirira ona ngie handu ngutungatira Ngai nie ndingibatara kuhoya rutha he mundu tondu mwito ria Ngai anjitite naguo ti mwito wa guthi kuinamirira andu anjitite na mwito ndimutungatire ni njiragwo ni andu ingi ndugithio ikare handu ukura kure acha ni kwambie hiyo ni kudanganywa Ngai akorwo ni agwitite riria Ngai etire Jona gutire handu amutumire athia kenyitirire amutumire ari we athia kamutungatire na nie mwito wakwa ti mwito wa guthi guikarira mundu andeithie asa na nikio rona bara ejikaririo ni fatie gukorwo gitungatira Ngai wakwa tondu no igwe ndaheo mathaa 24 ni thiko igiri na manyi hamu kumutungatira na njira riku nie fatie gukorwo na kanitha kigongona kiu ndaheirwo riu ritwa ndaheirwo kigongona ndungate nie ritwa riakwa ti ria gwetherera ni Ngai waheire
kindi utuko kiroto-ini akinjira ndi mutungate no utungate utari thi wa mundu ni no ndungate no ndungate tondu ria ndathire guceria spiritual father nderirwo ni ndahitia njira riu icio ya muthuri waku icio ya muthuri wakwa nie uhoro na muthuri sa kwa ihinda riri asa na gutingihotekeka tondu ndangitikira ndungate na riu ri tondu uthomaga maandiko ni thomaga riu uguo wagweta ni urona tondu ucio witikiritio ni Ngai gutungata utari muthuri anjire ni akahe muthuri uria ugatuma ndungate na riu njuri atiriri ni no wega gukinyagira maundu mothe na njira ciothe tondu ringi ri onawe at a point ri no wega ugathikagiriria andu tondu ringi onawe no ukorwo hihi Ngai ni aragiria mundu na njira nyingi na Ngai akwariria ri ko hindi Ngai aragia direct na ko hindi hihi angikuhe uhoro na ngerekano so it is up to you to understand niguo kana ukimuhoya kuguriria thaa ici ri kuga ni ukaheo ni muthuri ungi ni kuga ni ukahika ringi kana Ngai no ahe na riu ri ndiria ndoririe Ngai ri ndoririe atiriri mathaa 24 ri gugutungatira ri kaitari na muthuri nie undu ucio no wamakirie na nie ndirareheirwo kiroto-ini na ngira muthuri wakwa ndiamuhithire tamaka Ngai arauga nduri muthuri wakwa nie ndaririo na mugambo nginya na mugambo pastor aria kuria ni ndacokire nie mwenyewe ngiaririo na mugambo uria umaga bafu wihotorete tauro ngiuma ngeingira rumu yakwa ya na thini ndaiguire ndorio kwa nini unafanya uzinzi ngimaka ngiurio maundu macio manjaragiria ri ni maundu ma kawaida kana kwina maroho mangi manjaragiria ndoi maroho ni maingi maragia Ngai anjirie ni ndi Ngai ni njaragia nawe ndu arakwariria na mugambo uguturaria nawe ngiuria Ngai atia kihiko njikare miaka 27 tigia kwa ringi no ria Ngai anjirire na nigetha witikie ni ndi Ngai ni njaragia nawe ucio muthuri mutigakomania no riu ri story yaku ni ra contradict hanini tondu kuringana na Ngai ri riu we ukihikira muthuri waku ri ni kuhoya wahoete ndo njire ni kuhoya wahoete ni ndahoire no thutha wa kuhoya ri ndoi no uhoe ihoya wage gweterera Ngai saitani okehananitie ta Ngai na riu thaa ici wina kika no saitani urehanania na Ngai tondu ni according to my understanding the moment riu ungitigana na muthuri ucio ri ucio riu niguo tharia niguo kwandikitwo tondu ungitigana na muthuri ucio so long as ye muoyo haya riu uthio hike ringi riu ucio niguo tharia kireke ngikuire thiini wa ibuku ria Jeremia 3 muthuri wa mundu ni muthuri uriku muthuri uria kuhikitie muthuri waku wa mbere uria wakuheire mwana wa mbere ugituika mutumia tiguo na riu uyu tiwe wari wakwa wa mbere ndukiagirwo cokerere wa mbere na umenye riu bado wacokerera wa mbere riu na riu gutuika githaria haya riu ndacokerera ri you see your story rugano rwaku ri ni urabatara ringi guikara thi na mundu ukuhota gukuguide because ona ringi we mutumia na tina uru ri no urabatara umbrella you need an umbrella Ngai njiria atiriri kuhe cover either muthuri kana riu ugo rauga ringi anjiria atiriri Ngai riria ndoririe Ngai no ri wathi ari wiki no nginya ugie na mundu ugukunyitirira anjokirie na mugambo riria ugacario woneke ni ngagutwara kuri uria ubati gukura riu spiritual father rugano ruru rwaku ri kwanza ruru especially ruru rwa kanitha ri ni ugubatara riri ni ugubatara uthikiririe mugambo wa Ngai wega na ndiyo kana Ngai ni aragi uguo muno according to me I don't know ati uga kirogo kaigwa mugambo wa Ngai ucio ni waria ko hana ati I don't know ni ringi ni korota ndotaga kana ringi no igue thamiri kana ukaiguithika ni undu kana through Bible verse tariu he kaundu karangiaga muno hindi ingi na kandu ko karathumburaga ri ni karathumburite na njira nene muno
utuku kindu thaa 8:30 uria mundu ukiraga ri ndirokira ndiraingira TikTok ndireuria atiriri yani tukoragwo na Bible thimu-ini na wokira kindu kia mbere ni kuingira TikTok kana kuingira Facebook kana kuria kungi ngiuga reke thome verse fulani wanyita ngihingura ibuku ria Johana itagutinda ngitareria ni cigana ibuku ria njaririe direct wanyita no ucio wanjariria ni Ngai riu ri nie hau hakwaria na mugambo ri ni kuhenania ati njuge ni ndaririo na mugambo we Simon Ngai arauga ni nie Ngai hau nie ndingihenania nie kurota ni njui ni ndotaga maandiko na thamiri ya mundu ni iraga mundu taru he hindi njirigite gukora mundu ha immediately ndaingira ngigwa thamiri yakwa ni ya murega riu ritari niguo ndacokire riu ngibuatirira ngigwa to maundu toiganona nona ucio ni to Ngai wanjariria akiuga atiriri migambo ni mingi yaragia niguo na ngwiciria ngikorwo he undu ukoragwo wi kireri wi wa bata muno ni gukurana mugambo wa Ngai ikukurana ario kamenya ucio ni Ngai ucio ni ukoragwo wi undu wa bata muno tondu umenye riria wina utungata thiini waku ri utungata ucio ri undu uria shaitani ekaga ni kurwa na utungata ucio na ni akugeria njira ciothe shaitani angirwa na utungata waku ri gutire njira atangihuthira etiguo riu undu uria mwega muno ri ungiona ringi ndungata njega ya Ngai muratwarana nayo nawe ugakorwo ni urahoya tondu nona bado mundu ina experience no wega ni akuigwa handu ukamwira agakwira na hau tutiratwarana hau ti Ngai nona tariu ri ni thiete makanitha ongicaria wagiriru tondu andu mani adviceaga makanjira ndungitungata utari na umbrella haya nimajira ndingitungata itari na umbrella ni ndageragia gucaria ni hanguthie ni stay jikare na ari nyone utheri ndige gutuguga no ri wakinya ta hau tigucaria caragia ni Ngai ukuonagia haya ni ndahoire Ngai andeithie no ni ndahanaga ndirahota gukindiria nie ni nguthie nyone kana nyambe jikare hau kwa ihinda nyone kana ni nguteithika no reke ngikwire nie ndathie handu ndathie microphone handu ndathie ndonaga thina munene toriku taru ni nguririkana he handu ndathire na pastor akinjira kiririria haha tuteithanie tondu ni uthinikire tuone kana ni tugukinyukithania nawe nie ndathie hau utuko ucio ndonire ngihakwo mai kuhakwo mai kiona kiroto-ini ni aranyitirira no aranguithia kioro riu wakwa mai riu horo waku ndwagithira we riu ri nona riu yo ni njira imwe Ngai akwariria nayo kumaanisha atiriri handu hau ndingiona uteithio as a nini ri as a woman of God kana ringi okoro calling yo thiini waku ri no uragibatara meditate thiini wa Ngai na thiini wa roho wake because he will give you the direction another thing umenye ringi wina calling iteyo ri no ukore na mathina mari uragerera ni Ngai urenda si ndio tondu ni kirathi kana ni githomo uri thiini wake na riu umenye hau no Ngai ungikuruta ona ti Simon kana mundu ungi tondu tariu mundu ukirogetwo ni akago deliverance etiguo ni akago deliverance no gikoro ni Ngai urakugereria tariu githoma rukano rwa ciana cia Israeli ri kai maikarire miaka igana kuria bururi wa ukombo miaka 40 maregete kuma mwaka wa 15 niki uguo ni metereire Musa aciarwo akure agathie kumaruta ki agathie kumaruta ukombo no uria wageragia kura ukombo tathirite ni kura guraga uguo ri your story ndakwira ni riri ni rugano urabatara kana your situation ni ndu urabatara riri wikare thi umenye bara ici kuri ruma kana ni Ngai uragikugereria situation ni teyo na Ngai akigereria mundu situation ni teyo ri ndagikuimbaga ni aguprovidera guthiaga tariu iria nima nona riria ndiragerera situation ndithia wira ukoraga kwina mutu nyumba iyo
kwina mboga. God will always provide. Thiaga uguo na bara ngaigua ni ndaheo kindu ni mundu. Very true. Tondu ona riria ringi ona riria ndikora ndina ta mbeca thimu-ini ndikoraga na ti wira ndutire. Ngona undu uyu ngeragira ni Ngai utumaga ngerere. Na riu kwihindi mwanjiria atiriri utakuja kujipata kwa media. Na riu undu uyu niguo ndirona ta riguo ukinyite. Riu ri Ngai ni athuraga mundu. No ungiaga riu guikara raini-ini yo ri ni Ngai no aguthure na akwaririe no meciria maku makorwo riu we ni waririo werwo ni ugathie media-ini kwarwo atia ndenda guka kuu eterera time ya Ngai. Another thing okorwo ni uhoro wigie muthuri ri hau ni ugubatara utuirie wega umenye atiriri tondu angikorwo he undu ukoragwo wi muritu ni muthuri gutungata athari na mutumia ni undu ucio ni muritu muno. Imagine that we pastor na we na shirika na nduri mutumia na we ukiri mundu we akikima magugiuka ku no mone no meriririe niguo uguo mundu no nginya ukorwo wina ona mandiko matikiugite ta riu nie kuma hindi ria ndona nie na muthuri ri miaka ena na mieri ahingirwo uguo ndirikanaga akinje muthuri ucio akinjira nyume gwake akire akirugama murango-ini akihinga maitho akinjira ndenda ume gwakwa ni ndiahikagia muhunjia ume gwakwa na ndugakue ona mwana wakwa oe kire giothe gigiaku nie ngitua ndiraigua ngikira o ngihoyaga Ngai. Ndagika ya muico okire akiruta cuma ya mekoriko akingutha nayo haha akinjira ndirakwenda gwakwa na nie ndiahikagia muhunjia ume gwakwa uthie undigire ciana nie ndina fatana ciana ndebangire tene nie ri muthenya umwe ngithi kuhingura nyumba iria hingaga na ngahingura ngigwa nderona mugambo wira waku ni muthiru guku ngimwira atiriri ngicoka nduka-ini ngimwira atiri tathiuke uhingure nyumba ni arega kuhinguka akinjira arega kuhinguka atia na safi na kuburi itire na thina sabiti thangu niki yarega kuhinguka akinjira coka uthio hingure ngithie ngigeria kuhingura ikirega ngigeria ria gatatu ikirega akioya tindo oke atinie ki kuburi akioya kanyamu ga gutua kuburi oke atue kuburi we riria hingurire ikihinguka tondu nie nderwo na mugambo wira no wathirire kundu kuriku na uikarite guku na wira waku ni muthiru he gatuka toigite ndathi kugeria kuhingura nduka ndingihinguka no we mwene okiria hingure nigetha nyingire nie ndoria maundu maya mahapenaga hari nie ri ni Ngai ni ndagire no ndu wa kuhoya Ngai anjirie nie ni ndi Ngai njaragia nawe no ona riria ndi nyumba ndona ta hatiririkire muno ndambia kuririra Ngai wakwa anjiraga I'm here for you ndaigua ta ingigera ngero njehere thi akanjira I am here for you ndari hindi aria anjikara kuraihu ndigwiciria ungindora na history iria ndirakuhe ni ihanaine wahota kuona ndire kindu ndi mundu tari kindu no one ta we mutumia wikarite wega ona nginya aria tukoragwo nao ri ni mamakaga ati wa mbeja ndingikurora wi uhana mundu wi gwaku mundu wina indo ciake na mathina maria waragio horo wamo mutihanaine tondu na mutumia uranjikite counseling ya mbere anjirire hai ukihana mundu wi gwaku ni ati Ngai anjirie atiri irathimo anengerire tene no hari thina umwe waimire kuria ndaimite riu no ni hoe Ngai undu uyu ukinyanire ihinda ria Ngai rikinya we ndu uyu wiki atia bara iria ni nduaga nayo ni Ngai we mwene ndirarua na ni Ngai wanduithia ti ati ndiramenya no niguo ndirugaga ati ingigia no ndu wa kwinyitirira njokie kanitha uyo ndahingurite njokie maisha makwa no mahone na ruo ruothe ndiragira tondu he muhunjia ucio wa handire kanitha uyo ni kwihindi anjirie kaba ungiikara hau utangiatiria nyumba o murango uge no atigana na wira wa Ngai ungiakiririria nginya Ngai oke akuruire bara icio ciothe cirakuma thutha ni hakiri ciakwa na kwira gwakwa ndairire hinge kanitha ati ni iratumagerera maundu mariku bara iria itari ciathira nginya umuthi uyu riu nie batie ndungate Ngai nigetha nie bara ciakwa na Ngai cikiatia cithire no njikirie uguo okay riu hau ni ndiri na maundu maingi gukiuga
we niwe ukumenya uria riu mugwitwarana na Ngai kumania na haha ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha ni undu wa mundu hihi ungienda gukuhe piece of advice mundu ungienda gukunyithira na njira yothe ni ndingikuhingiriria ugike uguo na maundu mothe ugikari kindu kiria gituheaga anja ya maundu mothe ona riria waririo niki favor ni Biblia. Biblia niyo nduraga nayo. Biblia niyo tuheaga anja ya maundu mothe. Uguo ngigua mugambo na ringi nduratwarana na maandiko ri. Taru no njuge mugambo Saimo you komena muiritu uria gi mwana. Mugambo cio no ndiwitikie riu. No ni kuri kwaririo na meciria ma mu. Ndauga riu uguo mugambo. To migambo ni mingi kiaragia. I'm just trying to say I cannot do that. Why? Because the Bible ucio na ithe twagituika utharia Bible na ithe ndikiregete uguo ri undu wothe ri ni uthimwo na maandiko unabii wothe ri ni uthimwo na maandiko tigo maandiko maugite ona mugambo waiguo na mundu aratwirorera haha ringi no areherwo unabii ni muhunjia waku no ni kuria hunjia matwaragira ashirika kiria kunao riu akorora ugu akona uyu ni mutumia na ndiraigua ngimwiririria aranjirire muthuri ucio wina aketi waku Bible irauga atia iraiga muthuri waku ni uria mwanyitithanirio nake wa mbere uri guciarire mwana wa mbere no riu uyu ri ora hatiri handu yugite mwana wa mbere hau ndindaigua tarora riri tarora ndigite mwana wa mbere ndigite mwana wa mbere ni Jeremia riri ni Jeremia 3 ori kiugite ni sawa no ucio ti mugambo wa Ngai kindu ngiothima nakio niki ni maandiko na riu riria ndethimire na maandiko ri ungithoma Isaia 43 ri umithikiririo ria yugite uambiririe hau mbere ukinye 3 yugite atia tugithomea iko na Bible nguthoma tondu irio haha ithi na Bible haha Isaia ki Isaia 43 verse 1 to 3 Rauga atiriri no riri riu we Jakubu Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira u ona we Israeli ri uria wakumbire ekuga atiri menya witigire ni gukorwo nie ngukurite ningi ngwitite na undu wa gukugweta ritwa riaku we niwe wakwa hindi ria ukugera mai-ini ukihi tukira kuori ndirikoragwo ndi hamwe nawe ona ukigera njui-ini ri itigakurindania ona hindi ria ukugera mwaki-ini ndugacinwo niguo ona kana uririmbukirwo ni ruririmbi rwaguo ni gukorwo ni Jehova Ngai waku o we uria mutheru wa Israeli na ni muhonokia waku ni heanite bururi wa Misiri utuike kindu gya gukura ona kwa Kushi na Sera riu na maandiko macio thutha wa kuyuria ciuria nyingi na kwenda kumenya kana mugambe o injaragiria ni ya roho mutheru wa Ngai ndaheirwo ibuku riu na kijira niwe unjitite agacoka kanjariria na ibuku ria Isaia 49 kwambiriria ki kwambiriria hau imwe uthome ni ngukwira hari ukurugamira atiriri inyuĩ andu aria muturaga ithama-ini tathikiririai ona inyuĩ andu akuraya tategai matu Jehova ni kunjita anjitire ndi oda ya maitu thiini ri ndi oda ya maitu thiini Jehova ni kunjita anjitire ndi oda ya maitu oda ya maitu thiini nirio agwetire ritwa riakwa kanua gakwa ri ni gutuma atumire gatuike ta ruhiu rugi onakio kiruru-ini gia guoko gwake niho ahithire agituma nduike ota kiano kia mugui kiria kinyoroketio akinjikaria hakuhi nake thiaka-ini wake thina mbere kinyia hau macio nimo mabuku maria Ngai anjariirie namo na riria ngukaga rucini ni aheire ibuku ria Thaburi 18 verse 33 kwambiriria hau
Ungithoma maandiko macio ri ni ukuigua uria anjariirie mugambo uria anjariirie naguo na undu utikiriga hari Ngai ona ithiĩ thiĩte turi hamwe nake na no gukwagirira ni undu wa Ngai tondu maundu maya mothe ni anjirite ni makahanika na tondu nie njui ni Ngai wa ma unjaragiria maundu no marituika uria Ngai arenda gwithina na gutari ni tondu thini wa muturire wakwa ni ndurite ndihokete Ngai o Ngai wagiririe ngakua ni mukingo oyo uroneka tararia na matuhuhu na niwe uraria thini wakwa uyu niwe ndihokete uyu wagiririe ngarwara mukingo uyu ungiriririe mathina maingi muno tondu ungigikinya ni gukirwa mukingo hena mirimu ingi Ngai akurigiriirie uyu urahonokirie ciana ciakwa 2025 ciana ciakwa irekite accident ninya nduthi gathira ciothe na mwana agatigwo agithie na maguru ni njitikitie Ngai ucio tondu mwito iria anjitite naguo ti mwito wa guoya na ti mwito ndiraigua gucaria mundu andeithie Ngai ni iganite tondu riria aranjitiriirie maguta turiitiriirie Haroni undu ucio ngindiracaria ni uriku andu aria turathi gucaria matuteithie thini wa roho wa Ngai matuikarite mugaru mundu ni mukunyitana na mugie ndogo muno na kuonie haha mwi hamwe lakini amko pamoja kwina undu Ngai aheire thini wakwa ukiniambia kitu naona mbele mipango yako yote naiona kenye umenipangia na handu Ngai atari ungithi gwitwaririria ni uguthira tondu munabii mukuithi twarahenie munabii munina aramunina amuhingicite akamwira agereria njira iria Ngai atarenda riu nie njitikitie ati Ngai uyu wambaniriirie nani na Ngai uyu njitikitie no ria igite iguru rigie nie ndundu cio nduricenjia tondu guti hindi angija ndi mutungatire mathaa 24 ahete muthuri guti hindi angija ni thithia thi na thi kuhunjia ahete muthuri ucio ni agweterera o ruwe ndio advocate no agirirwo yes hata nimejiona hata nikienda kwetu mimi 27 years ni ndie ndathi kuracirio kana ngirwo ndi muhiku na muthuri uyu tikwaga agurite nginya migunda na ndari athie kuga o undu wothe wikikaga na purpose agugithi kungura atia na Ngai ni aroka kumenya no tugatigana ni na ndimutuagira na riu niki ureka gwake ukimenya uguo riu ri ni gukinya ihinda riu tigo ikinya rirakinyire no ihinda ria Ngai no rio riega tondu na ndirageragia gwithinikithia no gukarema akarura muno gwi firifiri ona ngona titoria ni ndoi duwe the best thing ogurie ri do tuge as a Christian ri ni kumuhoera ringi Ngai gutire mundu atagaruraga ndagarurire nginya Sauro ni ndahoire wega ni kumuhoera agaruruke kana ni ndamuhoeire na ngira Ngai mutumia na muthuri ni aheagwo gitio tondu kwina maundu kanitha-ini wina muthuri ni ugutiika ona ni kuri mundu uri ukakienda mu advice uhoro wa kihiko na kwina mundu uguka ni ugutongoria andu me kihiko-ini nie muthuri wakwa ni ndamwirire na Ngai agitikira tukinyukithanie no he hindi imwe atamukire kiugo we ndendaga muhunjia okay dauria as a very simple point morio wake ri ni muhuthu muno he hinya wa Ngai ni muhuthu itigo it is nothing actually don't you think the best thing ni kumuhoera Ngai ni geretie amuiye wega mutungate mwina ni ona wendi wakwa ri ni undu uria kihiko gitu kihuranitwo nakio muno ri ndendaga wendi wakwa tuturanie nigetha andu mamenye ni kuri Ngai no ni arakinyire handu we mwene akindega muthuri akanikata icio kiri bara cia kihiko haya ni bara cia kihiko no hari undu utangika ndungihota kubicana na Ngai na ngimwira na akirwara ndwari ya kumunina ngimwira ni ukunindwo ni Ngai waga kumutia na ningi mira handu hage kunine kaba ingikiehera tondu ciana ciaku ni igakubatara ino hau ni ndikwenda kwaria muno undu ure ni itoĩ ri ni uguo kana riu ni wega kuma kihiko-ini uthie ukamurwo ni kuri utuike muhunjia ni kuri mirilico ni to marahunjia ni kuri no iru kwa wagwetera mundu wa Biblia ri mirilico ni hatire handu andikitwo Biblia so we cannot tutingirora ri uhoro ucio ni ko ri muritu tutingirora na andu aria mekuo taru ri muhunjia ucio wagwetera tono wanjira no off camera ri
ta imagine nguhete example nake ngwire na ithio na ngania to marahunjana ni mekaga ona akiendaga uguo we hakendaga uguo niguo ndauga atiriri tutiagirirwo ku ndwagirirwo taru na ndungihe na example na Saimu utakiu kuria thia ndauma nikio ndakwira unabii wothe uthimwo na ki na Biblia na niyo ni ari uria Biblia yugite ri niyo natikorwa ndirarwa nawe ona hanini please kindly understand me with all humility tikorwa ndiragurwa nawe no ni kugeria turageria kurora ri guthondeka undu uria ungioneka undu ucio waku ukite ri tondu nirakigwa ni bara ya Ngai undu njirere uramisolve nayo ni kuringana na Ngai kana ni undu ugathi nyingi haria mbere ugi atiriri Ngai na hanga ndekire atia ni uguo niguo nduitwo okay uguo niguo reheni wa Ngai uguo niguo nduitwo niguo na Ngai ugite we niwe unduite uguo ndimutungatire na gutire mundu ungihota kuregana na undu ucio no problem heana namba yaku ya thimu mundu ungienda kwaria nawe na kwariria tucoke turikirie hau aya namba yakwa ni 0705 mundu ungienda kurugama nanie ende tu ona kuri na andu mangihe advice no kuri na andu mangiteithia mundu actually no nyende mundu wi hau do you know according to the kedige kwaria muno andu matikoreta ndaria uru no niguo ungitigana na muthuri we muthuri ugikorwo wi pastor utigane na mutumia waku wagirirwo step down do you know that you're supposed to step down no yugo tiwe doe okay anyway ruri ni undu wa maundu ta macio ri kindly no nyende twaririe mutumia uyu mundu wi hau raigwa ni ukurite spiritually na issue teno ri ti issue ya gupayuko ni mundu o wothe nona no ni kuri mundu ukoragwo thomete bible gavasi kamwe nduko ni kwarugamaga nako nona no nyende mu advice na njira njega na njira ya Ngai na njira tare ya kumutuira cira kana kumujudge because ena mwito thiini wake na ni araigwa ni arera gutungata Ngai ndika ni mwanyita hau uguo mwitikire tu rekio twikaga show ici na show yaku ni yangenia muno ni undu wa nginya mundu ungi wi haria wi thiini wa scenario teo ri kana situation teo ri tukahota iyo na ni topic tugwika haha uthio subscribe ni gwita mundu haha very senior okay to discuss topic hiyo ajire kani kwagirire tuigue kuringana na maandiko ri maandiko mara tondu no amenya tikuothe tukiaragirio ni Ngai ugu kindu kiria kingihota gututeithia no Biblia agikorwo Biblia ni yugite ndukanaie tiga guthi kuia ucoke wethe justification riu ri Ngai ndaronaga ndi muhutu Ngai ndaronaga are you getting no thori utangiuna watho wa bururi ucoke uge itarakimenyaga that is you know uguo ri I'll have that discussion with someone tondu no nyende ona ni no nyende uteithike no nyende Ngai akwambarari urute wira ni kuri atumia mana rutira Ngai wira na njira nene muno makaruta wira wa Ngai na njira nene na Ngai akionania thiini wao makahonia nginya arwaru tiguo aikorwo Ngai ni onete fiu ni ugubatara kuruta wira ucio agutongorie na njira ria ikitete yagirire nawe riu hau hakinya no iguaga haria mundu erekagiriria Ngai 100% tondu reke nguire riu haria hokaga uru ni kwaga kwirekereria Ngai kwirekereria Ngai ni kuga atia ni roingira swimming pool niguo ni rwathi haria hetagwo deep end haria hariku muno ni rona andu makiingira hau ni ndarona kwina mundu ucio ni ahotaga gukinya thi ndahotaga akoragwo arerete mai kwirekereria Ngai ni uguo ucio riu ni mai maramutwara uranyita no mundu uria wi haria kiambiriri-ini ri ni agukinya thi na ahote kuoka no uria wi haria erekereirie mai ni mareka atia na akarera wega no ngirekereria he Ngai uguo ni riu tuwe uretwara Ngai ni gutwara atia urabatara guthina nguku no urathaka nawe ni muthuri waku kawe we ni ndakugarura kuma umuthi nona ni ahunjia ni urenda guthie kwetha mundu ungika ati sawa ni ndagutuma kwi muhunjia fulani athie ki atia adeithie akwamure na ithio na Elisha to Ngai wake ehire connection yake na Elijah itiguo uguo ri thiini wa maundu maria makoretwo magikika thiini wa ukristiano ri njuge uguo ri ni gukoretwo na hunjia mana maheni na he point wauga hau kauga ringi ni urathi kwi muhunjia ugakora arenda gukunina Ngai ni etigiirie andu ake ni kuri
andå arä a Ngai etigä nake yamurira na tikuga nä mathirĩte othe ti othe matithirĩte othe Ngai ndangĩaga matigari make tikuga atä nä othe å ngä thiä å kore nä marakũiguä ra wä nä kå rä må ndå å ngä thiä na akå gaithä hinya må nene må no må no na weke atia na hote gutherema ona nä kå rä må ndå Ngai arehaga ta ndaraca kuna wako hivyo agakurehe ta ugakira ararĩ o ndaraca akũringie etiguo anyway God bless you so much na Ngai arokuririkana mahe namba ya thimu tukinyitĩrĩre mũtumia ũyũ ũtungata nĩ mũritũ andũ aitũ ũtungata nĩ mũritũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta ũtungata na wĩna ũtungata andũ monaga ta wĩ mũgũrũki nĩkanĩrwo acemania na andũ makĩhunjia bathi-inĩ ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩkĩ arauga what are you saying na no gotiwe ugakoraga mundu na guku na kihoni kiria gya thoko-ini arokaga thoko tariu he muthuri wiho njiraga arokaga thoko thaa 10 kwa nyama tumuria thaa 10 we mundu niki anda na hujia bara etiguo ni undu ni utungata tondu ni raigua undu ucio ni ureka atia ni uragupush uguo njira ĩrĩa ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nayo no ũmũnyitĩrĩre mahe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0705 ona wakĩigua mĩaka 6 mũndũ atakĩrĩ agũra nguo rĩ ndũgũkora mũndũ ũcio ena thĩna mũingĩ na to nguo cia mwĩrĩ ũyũ ũngĩkinya thĩinĩ andũ hau nĩ aritũ mamake Mũraya Teresa angĩkohe kaũndũ wĩnako rĩ mĩaka 6 ũtarĩ wagũra nguo ya thĩinĩ tanjĩra nĩkĩ ndirĩ ciringi nyitaga na moko na rĩu natina ũru no ngũrie rĩ ũgũikara ũguo kana ũgwĩka atĩa o irio tũraga nacio utafanya nini ũngĩona harũkĩtie nguo ĩno nĩ gũkinya nginyĩte mũico niĩ mwĩhumbĩre wakwa ti ũyũ Ngai arokũririkana napenda Mungu sana rĩu tondũ icio ndiĩkũgũrĩra rĩ ndikĩre mũtumia ũmwe wĩ haha tu akũgũrĩre ndathani ta 3 era Teresa mamake Mũraya mena wa Kĩrumba ona akorwo ti acio tondũ rĩngĩ no makekwĩrorera rĩ arĩa maratwĩrorera Ngai nĩ etiguo ũyĩ mũndũ ũngĩhota tu pio pio nginya nĩ kũrĩha nyũmba hata sijalipa hii mwezi na challenges nyingi juu niko na mtoto bado niko na mtoto wa miaka 5 huyo mtoto anahitaji kukula anahitaji kuishi ndugu thaici gutiri undu wika completely hakuna hivyo tu umeniita hivyo hivyo tu na nĩ wĩra waga kana sasa nikitafuta taru nigurikana he mutumia ndandikirwo mukuru ndaruta wĩra wa kumuthambia imagine hizo sauti tu zikaniongelesha tu nderirwo na mugambo guku ndiragwirite ukio thambia indo ombea huyo mama rĩrĩa ndahoire mutumia ũcio okiriria kinjira wĩra no wathira na ndihaga 15,000 mweri niĩ ona ifutagwo wĩra ngathie ngiriraga tondu ndirutagira muno na kwiheana ndikae gubutwo wĩra tondu harĩa ndirafuta harĩa wĩra ũrathirire harĩa tũrathuraga mboco mimi nilikuja nikajifungia kwa nyumba siku 3 hata sikukula kitu nikalilia Mungu sana ngikimwira Ngai aiko ni gugutungata heindo cia gugutungata nigetha hote gugutungata tondu ni mutungatiri ti kuheo mutungatiri ni kuheana na rĩrĩa itarĩ na kĩndũ guoko gwakwa rĩ guteithĩka atia very true rĩu ni ndaikaririe ũguo gũtirĩ ndutaga niĩ njikaraga ũguo kuna kazi nafanyanga no njiguĩrirwo nĩ mũndũ ta rĩu jirani akũhe gĩa kũrĩa na no amenya mũndũ ndangĩhota gũkũhe ũmũthĩ na akũhe rũciũ na akũhe oke ni ũrabatara ũkorwo ũgĩka kaũndũ kararehe kĩndũ niĩ ngeretie nginya kũrũria kwĩ hĩndĩ ndĩumaga Gĩthũrai magũrũ ngathi nginya Mũrera magũrũ ngĩũrũria matunda na ndagĩkwĩra ngũthiĩ namo nyũmba ũguo ti atĩ nĩ kũgeria ũtarageria niĩ ngeretie nginya andũ arĩa njaragia na makanjĩra hii mateso imekuwa too much heana namba ya thimũ namba yako ya thimũ nĩ 0705 50 37 15 mĩcokere 0705 50 37 15 ugire wĩtagwo atĩa njĩtagwo Rachel Wanjiru Chege Rachel Wanjiru Chege thank you so much nĩgũgĩthikĩrĩria Rachel Wanjiru Chege God bless you so much nĩ tũmwendete kei tũrĩkĩrie hau asante